Githĩ mũtũigire kaba gĩthikati? Na gĩthikati nĩ kĩrĩ tha tondũ kĩanagerera hau. Githĩ tiguo twaigire? Na rekei ndĩmwĩre ma andũ a Ikinũ ũrĩa mwanjĩkire mũkona thĩna ndĩ kĩoro inyuĩ. Ona kaba njĩke atĩ njĩke ũũ. Ũrĩa mwanjĩkire ndikariganĩrwo. Gũkũ siasa ciĩragwo ĩ gũtirĩ gwathurwo mũtumia, mũtumia ndangĩaka bara, nĩ ndĩraka kana ndiraka? Mũtumia ndangĩaka mĩako, nĩ ndĩraka borithi kana ndiraka? Nĩ ndĩraka riko kana ndiraka? Ĩĩ mũtumia ũcio na kwao ndoĩkaine nĩkũ, wĩra nĩ ũragia mũndũ kwao nĩkũ? Arabu gũkũ ngoima nĩ cia white mere ũguo atĩ ngoima nĩ kĩ cia white nĩ ndũĩ nĩ mbuĩ gũkũ karutwo nĩ mbuĩ nĩ mũkũmera ũguo ndĩ sawa kana ndirĩ sawa ndĩ chonjo kana ndirĩ chonjo ĩni na rekei ndĩmwĩre na mũtikamũhũre nĩ gathĩna ka kĩrĩa i nĩko mũtiranyita ĩ eha we we reke oke we thiĩ mũgĩre reke oke njĩre ndĩ nyina wao i ekwendaga kũhutia kĩrinda reke oke ahutie kĩrinda ndĩ nyina wao ona mũtumia ũrĩa watindĩkagwo rĩ githĩ Jesu ndoigire oke reke oke ahota ahota gũkorwo nĩ niĩ gwetereire reke oke reke oke tiga rĩu agĩũkaga rĩ agĩũkaga rĩ thikĩrĩriai mbeca cianyu cia CDF ndĩcigayaga na polling stations ũka mũndũ wakwa ũka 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 ĩ gĩkĩ kĩrinda hutia githĩ ti kĩrinda kwendaga Nĩ njĩra ũrĩa ekwendaga ĩĩ no mũĩ wega nĩ mũthuri ũyũ gĩthĩnji nĩ ũyũ mũthuri ũyũ nĩ anjĩra ũguo na anjĩra rĩu wĩ tayari haya nĩ ũguo nĩ ũguo haya thikĩrĩriai mwanake ũyũ rĩ nĩ mũthomu mũno githĩ mũtiũĩ ũguo na ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ angĩgũithagũithia kĩrĩa rĩ gĩkĩ rĩ no ndĩmũtware harĩa mathondekagwo rĩu nĩguo arandirikania atĩ nĩ agũithagũithĩtie anjĩra nĩ agũithagũithĩtie nĩ mwanyita rĩu rĩ aranjĩra atĩrĩrĩ ndĩmũtware na tondũ nĩwe ũranjĩra ndĩmũtware rĩ ndamũtwara ora rĩ githĩ mũtigakĩmenya koguo mũthee gĩthĩnji mũthee gĩthĩnji Mũthuri wa mũta mũthuri ũcio rĩ hena handũ ndwaranaga he handũ ndĩratwarĩte ũngĩ he mwanake ndĩroete wa harĩa gĩthũngũri handũ hetagwo ngoci mwanake mũnini na ekumaga ũmũthĩ githĩ ndaumĩire ũmũthĩ ekũrĩkagia mĩeri ĩtatũ ũmũthĩ rĩu ona niĩ ũngĩndeithia chairman rĩ ndũkĩndeithie ma mwanake ũrĩa ndĩmũtware hau narĩ nyone kana nĩegwĩka atĩ ndĩmũtware nĩ mwoya rũtha athiĩ Nĩgetha maiga athiĩ ah bas haya bangĩra chairman ĩĩ nĩ tũkũrĩkia ũhoro ũcio nĩwona rĩu nĩkĩ ngwendaga kũhutia kĩrinda thank you rĩu ndĩrenda tũiguithanĩrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ nĩ maihũririe bomu aingĩ mũno ciarĩ bomu hakuhĩ 70,000 70,000 ndoire mĩeri ĩrĩ gũthiĩ through bomu icio ciothe Mbeca cianyu nĩ mũĩ tũheagwo itata rĩa mbeca kũringithania na ũingĩ wa andũ. Nĩkĩo mũiguaga ngiuga nĩ nyendaga kĩndũ kĩa one man, one vote, one shilling. Githĩ ndiugaga ũguo? Tondũ mbeca cianyu nĩ nini na mũrĩ aingĩ, ta rora ũrĩa mũkĩte mũrĩ aingĩ. Rĩu rĩ, mbeca cianyu nyambaga kũheana priority. Ciana cia full scholarship ngamba ngacihe mbeca. Ngacoka ndarĩkia na cia full scholarship Mwana wothe mũkuĩre, mwana wĩna death certificate ya gũtigwo nĩ nyina kana ithe, no mũhaka njĩkĩrĩre death certificate ĩyo bomu-inĩ. Nigetha tũrani tũtũ tũkĩmĩoya ũmwĩre na ndĩna death certificate, he kaũndũ mandĩkaga fomu-inĩ ĩyo hau igũrũ, nigetha tũgĩthiĩ vetting ciana icio twambe tũcihe mbeca. Nĩ hĩtagia? Nĩ wega ngamaheaga mbere. Thank you. Ngacoka ngoiga mwana wĩna wathe, na ti mũciari, mwana wĩna wathe, mwana wĩna wathe wothe wĩ cukuru nĩ rũtha rwakwa ndĩmũhe basari. Thikĩrĩriai, mũrathurire mũtumia na nĩ mũĩ mũtumia etha. Ndĩrathiĩ ndĩrateta kũrĩa ndĩroiga atĩ tondũ ndĩ mũtumia rĩ, nĩ njĩtĩkĩrio mwana wĩna wathe onokorwo nĩ wa primary, tondũ tũtirĩhagĩra basarĩ ciana cia primary, njĩtĩkĩrio ndĩmarĩhagĩre, tondũ mamũciari wĩna mwana wĩna wathe ena nditi mũno. Tamaka nĩ maranjĩtĩkĩririe, hũrĩrai rũhĩ. Rĩu mwana wa primary wĩna wathe wĩ cukuru tere ya Kambui Deaf, mũndũ wĩ cukuru karĩa Gĩthĩga second primary he kĩrathi special haha, nderwo Karia primary nĩ marathondekire kĩrathi gĩa ciana icio. Mũndũ ũcio wĩna ciana cia wathe primary school ndagetigĩre, aihũrie bomu, nĩ ngũmũhe. No no mwaka wakinya haha uge ndĩna mwana special na thomagĩra kũna. Twĩ hamwe nginya hau? Mathiĩ sawa, tũthiĩ na mbere. Mwana wothe ũrarĩ thĩinĩ wa full scholarship warĩ na thirĩ wa 2022, ngĩoya mwana ũcio aingĩre full scholarship. Watho ũnjĩtĩkĩrĩtie na Wairimũ haha nĩ egũkwĩra, tondũ nĩ tũkoragwo na mawatho, ndiagĩrĩirwo nĩ kwamba kũrĩha mbeca ciana kũu 2023, njagĩrĩirwo nĩ kuoya 2022, njagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩhĩra harĩa ndamuoera. Twĩ hamwe nginya hau? Koguo ũngĩkorwo warĩ na thirĩ wa na kũu 2022, ti kuga ũkome, nĩ wambe ũrĩhe thirĩ ũrĩkũ. Niĩ harĩa ndakuoera full scholarship, hau nĩho ngwanjagĩrĩria gũkũrĩhĩra tũgĩthiĩ forward. Ndĩroiga ũguo nĩ tondũ kũrĩ andũ marĩhaga 5, 10, oerwo full scholarship rĩ, agĩtiga narĩ na thirĩ wa 2022. Koguo no mũhaka okorwo wa full scholarship ũrĩhe na kũu mbere. Niĩ harĩa ndakuoeire ngũgũtwara nginya ũrĩ okorwo ndũranyita. Ii ciana cia full scholarship twarĩkanĩirie ũũ: ũkiuma cukuru ũkagerera wabici ya CDF, ũgatũrehera report form, tũkona, tũga photocopy, tũkaiga bairo-inĩ yaku. Ũgatũrehera rĩthiti ya mbeca iria twakũrĩhĩire, tũgekĩra bairo-inĩ yaku, tũgeka evaluation kana nĩ tũgũkũrĩhĩra kana nĩ tũgũkũ drop. Harĩ ciana 362 iria ndasponsire full scholarship, ciana 120 itindeheire indo icio. Okorwo ndũndeheire by Friday this week, tũtikanoranie bithi rĩngĩ, tondũ kũu nĩ kwaga gwathe. Nĩ mwahe rũtha? Yes. Kaĩ kũgerera Gĩthũngũri karĩ ndagĩka cigana? Ũndehere report form, tũ photocopy, ũthiĩ na rĩthiti. Mũmenye mbeca ici ti cia wa mũcomba, mbeca ici nĩ cianyu na ciĩ moko-inĩ ma thirikari, na nĩ kũrĩ andũ mokaga kũrora mbeca ciratũmĩrwo atĩa, metagwo auditors, na nĩ mokaga kũũria mwana ũyũ wa full scholarship rĩ, rithiti ĩrĩa arĩhĩirwo nayo ĩha? Ngaiga ĩkũ? Wairimũ akoiga ĩkũ? Waga kũndehera, kwa hivyo kama hujaleta, tũrĩkanie nawe hau. Nĩ hega mũkenete mũno na mũgakira ki gũthikĩrĩria mathĩ wanyu. Riko nĩ mũrenda rĩrĩke, twanjĩrĩria kũruga. Mũthikĩrĩrie wega, niĩ ndirĩ mahenyu, ũrĩa ndamwĩrĩra nĩguo njĩkaga, no nĩ ndĩ mĩbango na nĩ ndĩ discipline. Wa mũcomba wĩra wake nĩ MP wa Gĩthũngũri, wĩra wake ti kũruga na wĩra wake ti kũmenya nũ ũraruga. Wĩra wakwa nĩ gwaka riko, gwĩkĩra maĩ, gwĩkĩra mariko, gwĩkĩra maũndũ mothe, no mũrugi ti niĩ. Ndĩna partners arĩa maroka kũruga, na wĩra wao nĩ kũruga, na nĩo marĩkuaga irio kuma gũkũ magatwara mathukuru marĩa mangĩ mothe na ngari ciao, ti citũ. Ti ithuĩ tũrĩkagĩra maguta ngari icio, ti ithuĩ tũrĩmenyaga irio irarugwo atĩa, ũcio ti wĩra wa Gathoni. Tuko pamoja? Ndũkanoime ona kũu ũke ware raini hau uge ndagĩra irio atĩ nĩ citũ, cianyu nau. Nĩ waigua ũrĩa ndoiga? Irio icio nĩ inyuĩ mũrĩgũraga inyuĩ. No ndĩrenda ndĩmũgũithĩrie, nĩ njũĩ mathukuru marĩa marugaga mathukuru kaingĩ mararĩhia 40 shillings per day. Ndĩrenda ngũithie irio icio tondũ ndĩna partners acio maroka kũndeithia. Handũ ha 40 tũikũrũke nginya kĩbaũ kana 15. Githĩ ti wega? Hau nĩ hega. 15 icio nĩwe ũrĩrutaga. No hatirĩ handũ ũrĩnengeraga mbia niĩ kana ũkanengera mwarimũ. Mwarimũ hatirĩ handũ arokĩra. Ngũhe mwana waku, ngũtigĩrĩra mwana waku nĩ aheo gathaa. Gathaa kau gake kahana tokeni ĩrĩa ya thitima. Githĩ tokeni ndwĩkagĩra mbeca ĩgakuonia wĩna unit cigana? Wekĩra kĩbaũ, gathaa kau nĩ karĩkwĩraga kĩbaũ gĩaku kĩ hau. Mwana ara raini cukuru ekĩrĩrwo mũcere, gathaa kau nĩko karĩgũthithagio kamacini ta karĩa ga supermarket. Karĩa woya thabuni wathiĩ kũrĩha supermarket rĩ, he handũ hagũthithagio ũguo thabuni ũcio ũgetara, nĩguo? Gathaa kau karĩhutithagio kamacini kau, mwana waku agagetara, akarĩa irio akainũka. Hwaĩ-inĩ no ũrore gathaa gatigĩtie mbeca cigana. Ũguo no ũmenye kana mwana waku aima cukuru kana aima mũngũtũko. Ithe tiguo? Atĩ maendeleo. Nĩ hega hau. Rĩu gathaa kau nĩ gaku gwĩkagĩra mbeca. Wenda mwana waku ahũte ũkaga gwĩkĩra kĩ? Wona wekĩra mbeca mwana waku akona kanya kanyamũ. Hau nĩ hega. Mũnyaka wa programu ĩyo nĩ atĩ tũraiganania ciana cio tondũ marĩrĩaga irio ihanaine na marĩrĩaga irio mũthenya thaa cigana othe me hamwe. Hau nĩ hega. Koguo twanjĩrĩria kũruga riko mwĩtĩkĩre andũ acio mararuga kũruga gũkũ nĩ marugaga kũrĩa Nairobi na Sakaja, nĩ marugaga kũrĩa Nairobi na mũndũ ũgwĩtwo KJ, nĩ marugaga gũkũ Ruiru, na nĩ niĩ ndanjĩrĩirie nao gũkũ Ruiru, nĩ niĩ ndamarehire Ruiru ndĩ mama county, tũkĩanjĩrĩria kũruga thukuru cia kũrĩa macamba-inĩ. Andũ acio moka gũkũ, they are very professional, mandĩkaga andũ arĩa marenda, arĩa moĩ mekũhota wĩra. Wĩra watangathwo okorwo nĩ ũkuũrĩbaĩte ũthiĩ interview ũheo wĩ nĩ mwanjigua, tondũ niĩ ngwenda kũruta wĩra na mũtaratara mwega, na andũ acio nĩ very efficient, marutaga wĩra makahe ciana 80,000 irio o mũthenya. Kũrĩa Nairobi marahe ciana hakuhĩ 300,000 irio, 300,000. Koguo mena capacity ya gũka kũhe ciana 20,000 irio. Nĩ ndarĩkia, no mũthenya wa kũhingũra riko ndigakĩmwĩta, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ tũrarĩkia gwĩkĩra, tũranjĩrĩria gwĩkĩra mathaburia. Twekĩra mathaburia tũrĩkie ũhoro wa maĩ. Fund manager, he kĩndũ kĩngĩ gĩtigarĩte? Phase 2 nĩ tũkũiriga, nĩ tũkũiriga riko. Ithe tirio rĩrĩ, nĩ tũkũiriga riko. Twarĩkia kũiriga twĩkĩre kamburo kũu nja, tũtigĩre nĩ twahĩkĩra kĩhingo kĩega nĩgetha irio citũ itigakĩkĩrwo gĩko, katiguo? Rĩu mwĩtĩkĩre wona ndarĩkia rũgano rũu nĩ ngamwĩta, na ngamwĩta na shangwe na nderemo, na mũthenya ũcio tũkarĩa irio cia riko rĩu ithuothe. Githĩ tiguo? Ĩni, nĩ tũgacirugũria, tũkaruga na tũcirĩe. Hau nĩ hega. Maitũ nĩ arutĩte wĩra. Wĩra ũyũ nĩ wa mwaka ũmwe, ĩ mĩaka 3, tori ũcio ũngĩ ĩyo ĩngĩ 3. Ũyũ nĩ wĩra wa mwaka kĩ ĩ mĩaka 3. Githĩ ndegũkorwo arutĩte wĩra? No na inyuĩ ũrĩa mwanjĩkire, nĩkĩo ndoigire ũtonga wakwa wa mbere wa Gĩthũngũri ngũrehe kũndũ gwĩtagwo Ikino Ward, nĩ tondũ nĩ ũrĩa mwanjĩkire. Ta rekei ndĩmũrie kĩũria, nĩ mũĩ mũtũraga mũthuranaga na mũtirĩ mwarorwo maendeleo maratũraga matwaragwo kũrĩa gwitũ Komothainĩ? Kaba kwaria ma, gwitũ Komothai bara nyingĩ nĩ cia rami, gũkũ rami no ĩno, nĩguo kana tiguo? Kũrĩa gwitũ maĩ hĩndĩ ya corona kwenjirwo mboahũrũ 7, gũkũ mwenjeirwo cigana? Arabu kũrĩa gwitũ thukuru ciothe cihana kĩrĩa kũinaina ũũ, tondũ nĩ ciekĩrirwo kamburo na igĩkĩrwo tairo. A Kĩawa Igũrũ Primary School, gũkũ nĩ ciana ũũ. Rĩu nĩkĩo kĩrinda gĩ gũkũ, nĩgetha gĩke ũrĩa gũtekirwo. Kĩrinda nĩ gĩgwĩtĩkĩrio kĩrute wĩra, nĩ gĩkũnyitĩrĩrwo. Na wacio matindaga makĩhũra na kũu makĩnjĩraga atĩ nĩ njaragia ũhoro wa igoti, mũmere aya nĩo maheaga hinya. Nĩ inyuĩ mũheaga hinya, ndĩna hinya wanyu. Arabu kwisha maneno, tũrani twitũ kai haha, tũrani twitũ kai haha. Anga nĩ ngũruta burana rĩu. Njikare ndĩ mũcupa. Very good. Karani aya rĩ, Ndehaga karani matarĩ a gũkũ kũmũrutĩra wĩra wa basarĩ hatigakorwo na kipendeleo. Ũngĩrora haha nĩ ũkuona hatirĩ mũndũ wa ikinũ. Andũ anyu a ikinũ rĩ mena kũrĩa, tondũ ndiarehe mũndũ mũwaine mũno rĩ nĩ mũgwĩka atĩ. Aha. Ũyũ etagwo Timothy nĩ wa Gĩthũngũri itũra rĩa taũni. Ũyũ etagwo Evans nĩ wa Gathaithi. Ũyũ etagwo Kuria nĩ wa Komothai. Ũyũ etagwo Paũlũ nĩ wa Gĩthĩga. Ũyũ etagwo Wahana kana wa Kevin nĩ wa Kamba. Ũyũ etagwo Ng'ethe. Ng'ethe nĩ wa kũrĩa Kanjiu Kũmĩiri. Ũyũ etagwo Kamau Pastor nĩ wa Komothai. Nĩ muona nĩ ndĩbangĩte? Na wa andũ andũ anyu aikinũ mena kũu kũu nĩgetha gũtikagĩe kipendeleo. Sasa nataka tufanye kazi ya haraka. Priority mutumia ta ũyũ wĩna mĩkwanjũ, mutumia wĩna this nĩ ũndũ wa this nĩguo mutumia na mũthuri ũkinyĩtie mĩaka 70 na mutumia wĩna mwana ng'ong'o, acio nĩo priority number 1 kwa raini. Gũkũ nĩ polling station cigana? Ithatũ. Koguo tũrathondeka raini cigana? Ithatũ. Nĩ ũguo. Hena mũndũ wĩna kĩũria? Kwanjĩrĩria wĩra.